Thegi muno ni undu wa kwa mwe na ithina thegi ni undu wa ndumiriri ciothe iria turamukira twamukirite message nyingi kama kawaida. Ni tukenaga hindi iria ndumiriri ici iroka, ni tukenaga ugitwira ni warahuka wega, ugitwira ni weka meme uthikiriirie, ugitwira kuri uri, ugitwira kwanyu uria gwikaire, ona ugitwe maundu mamwe maria uragerera ta he mundu wajira morning atonya na jaribu kulipa SHA on star 147 hash. Napata wametoa option ya kulipa monthly na toigwa gazetini. Now the only option is annual, which I can't afford, yet I need to use it for treatment. Ate olia what is the way forward? Kino tokulia. Ne daigwa kaudu kau gazetini ate andu aingi ona aria marihite marihima o mweri marerwo riu marihe mwaka mugima wa SHA. Nigetha makorwo makiamukira urigiti ucio ni mundu wa twandikira ndomereri thaa icio guo oiga ndangiona mbia ni arenda kuriha nigetha akorwo akihuthira utungata uyu wa SHA. Ni mundu murwaru arenda guthii thibitari arerwo rihe mbia cia mwaka mugima. Ungirore cia mwaka mugima riu ni ugukiaga mbia icio ni kwaga tondu tubeca tu no tuingi. Anyway, koguo ni tukena hindi uragitwikiria ndomereri agikohe na kaundu ngera gutwira namba itu ni 20014 ni getoga tonye wa Bogwa man geto coconut jaba karauna ngere mwenjerere na gethedi na muona kole thigira iregi aini ni manathiete maretetwo ringi ni tuge bawe thi aini iracoka ciikira do egari no riu stage kuria kwi andu hari urauma uthia kirai nigetha ndwakue mundu uke na ingi uthio tahie ni marete tuthigira iregi no ndinona githae mundu ngedera cuthagira ngari na muona ni gatutura karombokire gego guku kweli ni komboku kana karatago na karai mundu ajue maboku ni samido gatutura no dinage kona dikio kana gakiobokete ne maikara makioboka magaithi gugietha githae riu dikio itondo gwiciria rio area ri diwe kane ka SMS gatana githie kana dio no dinamuona akona mohonu gutire mundu honaga Wana dikio anyway kana no gukorwo we dio kendiga kuadia ndakoria mundu itoi uria njui ni ati ndina kimuona ni tukimenya kenda to ici ciko imanene ini tutigakiaria maundu maingi kone ka SMS gatana giuka kana karagi ukahia rakorwe busy handu hangi no ikorwe busy kidogo kana ukorwe haraya ukorwo riu ka SMS gagioka uma shughuli to andu ne shughuli nyingi. Anyway, message ne nyingi muno cia iyo SHA na nema oguo message iro iga neguo andu othe neguo maroiga he mundu ajira kwa SHA is very true. Dageria kuriha they have only one option yearly total giri 12 na magana matatu ma thate ucio tagwo Richard. He mundu wajira good morning kameme SHA wametoa option ya kulipa monthly. I have been paying for my parents for the last 8 months. Messages yu nyingi muno koguo ni kurania ni kaundu keho na kamundu ungi oiga gatonya muri no anywe dawe wagwete ya minyo tondu ndina minyo migoroki no ni ya ng'ombe eno hata kunywe rute kinyamana we tigana ndawa cia ng'ombe kana ndawa ya ng'ombe kaikare ya ng'ombe no giko menyo ina tigana maundu macio we. Haya tuthie gatheti-ini ya People Daily, gatheti ina ndeto nyingi ni cia kieha kinene muno. Dio ni atia rimwe gatheti-ini irakinya handu watu gucithoma ukarituhirwo no undu ucio iyo kaigwo nawe ugithoma gatheti icio ni irakwikira kieha ngoro tondu urathoma horo wa ikuo tu hatukuragana ukiuragana biu especially kiundu kiria gigia kieha ni ati andu marakwira moko-ini ma andu aria mabati gukorwo makimahe urori na ugiteri. Giki nikio kiundu kiria gigia kieha tugioka kurekia ndeto ya mwanake uretwo Ojwang Naikuru yanga ni kurarathirwo mundu na ororagwo kuthiite kunyitwo mundu atwikaga ati anga ni mwendia wa bangi anga ni kwagia borithi aria makona indo nyingi muno cia kuhoreria andu to matiagite options
riu ningi ona ndeto itahwite ne wacio koguo ngatheti gaikorwo ci na maundu maingi muno na Kenya benjuge kwanja kando kamwe maundu majuraga no ne maingihire muno bururi uyu tukwenda tuhoe Ngai nigetha Ngai arotuiguira tha moyo ni ukinyete handu gatuo kindu ro uguo moyo ukagirwo bata biu ndeto eno ya mwana kioyo wa kuria Homa Bay uretwo Ojwang no ndeto irathie na mbere na gutogota na ni ndeto oguo ndauga orio ra mithoma orio rathi na mbere na kumeigua noguo ngoro yaku irathi na mbere na kugwanda kieha kia muciari mwana warutirwo moko-ini make ona ndangĩeciririe mwana arutĩtwo moko-inĩ make no acoke gũtuĩka nĩ ekũgerwo ngero makoretwo makĩrĩa tũirio twa ranji me hamwe mwana ũkoretwo eka wĩra no korwo nĩ hĩndĩ agĩkoretwo agĩcerera mũciari hĩndĩ ĩyo tondũ agĩkoretwo busy nĩ mwarimũ magĩikare thĩ makĩaria makĩrĩaga hĩndĩ ĩyo nĩguo akorwo nĩ borithi acoka gũtuĩka atĩ hĩ nĩ worotete o torotagwo nĩ warĩtie ndeto itakinyanĩire ndeto cia maheni nĩ tũgũthiĩ nawe nginya kũ nĩ ndĩraiguire thimũ mwanake ũcio ahũrire sielewi man ni tagu ulifanya ama sielewi hata hajanieleza man wamekwambia unapeleka police station gani Central Police Central Police yeah sawa na hawajakunyang'anya phone right hawajakunyang'anya simu wamekunyang'anya simu ile kwa natisha ndio wamenirudishia sasa niongee wanadai aje wanasemaje sasa nifike huko ufike Nairobi kwanza turudi Mei twende hello yeah wanasema tufike Nairobi kwanza juu hata nisijua kama naenda kesho tunaweza fika hivyo Central sasa sijui kama utakuwa on but maybe ndakamtuni tutajua tutafika huko jina pia huko ngoja nifanye kazi Kevo pia huko Mwinde kindly man acha tupanga sasa nitaka kuverify information juu watu wananiambia alafu wasoka niambia umempigania hapa nikamwambia nipe so ndo nimecall ate nikwambia nilikuwa nataka kuverify alafu sasa tupange alafu tujue kama tutafika kesho Central sawa mzee ndio peleka Central jina nani alipelekwa Kamkunji Central kama kesho hata kama sio kama minda ndafika hivyo Central kesho sawa mzee hizo mambo tafiti Mike ndani How is it mzee mimi I've never experienced this nishaikoa inda so mambo takuwa fiti kutakuwa na challenges hapa na pale lakini mambo takuwa fiti still tu nakwambia utakuwa na challenges hapa na pale lakini mambo itakuwa fiti nishaikoa inda so mambo itakuwa poa na inda is one of the worst police stations in Nairobi so like nitakuwa safe hapo ndani nini will I be safe light safe yeah rumande ni safe ni kaundu karathio kanenda-ini anyitwo na thimu-ini yo arahurira ngamurata wake na mwanake ucio aroria murata wake nie ndiri ndanyitwo niguo aroiga nie ndiri ndanyitwo na ndi kuinaina actually niwe mugambo wa mundu rainaina no igwe mwanake ucio ndi rainaina biu mugambo-ini ni uraigwa kinaina akoiga ndiri ndanyitwo ndaingira kuria ni nguma ndi muoyo ni arori uguo will I be safe ni nguma kuria ndi muoyo uguthi atia munataki akamumereria akamwira hihi ni ugutovora tondu nane ndanyititwo niguo aramwira ona ngangikio indasiriria na akamumereria akimwira indasiriria na ni njuru gukira ku atwarwo angiko wero uratwarwo gutwarwo Central ni kuruvio ikuria ndari mundu uroria kana ni ngutovora ndi muoyo ri ni mundu ungicoka gutuika ni ayuraga I mean one mundu tayari uramaka na kainaina akirigagwo kana kuria twarwo ni akume muoyo tucoke twirwo ati athire hurithia ruthingo ati kinya akua kwaje riu maundu maria me makiriga ni nguraro ici turacoka kuigua mwanake wewe nacio nginya cia moko ndi kana huthagia ruthingo moko na mutwe kana ki ati noya mutwe waku no aguthithia ruthingo watothora ritho riria nginya gatomba kaingiraga ugaikara thi hau ne ruo uyu ati ahurithirie ta
Agacoka akiona ihi. Akarigithia ringi. Ntakuruta akanyuguta. Ugacoka ruo ru tiro iganu. Ukahurithia maniuru. Kahurithia mutwe. Ona korwo no andu kuhuthio ugi wao. Borithi ni matwire uhoro uria wi wa ma. Ona ndiuka andu amwe bururi uyu mona kamararia na ndiu matuonaga rimwe tuhana atia. Nirona andu ndiuona kaba uhenie tumaheni twiciritio oro kidogo tu. Eni he maheni ungihenio nginyora kare urigwo kamundu uyu karanyo na hana mburi uguo karanyo na hana thenge kindu giterecirio ro uguo tu tondu ati mundu uyu ahurithia ritho ahurithia ringi ahurithia maniuru ahurithia moko maundu maya mothe na mwanake turaigwa thimo yake ena kieha ena wasiwasi akiuria kana gutobora riboti iria cingathiti na The Standard inoiga gatagati-ini ga kunyitirwo kuria Homa Bay na gukinya guku Nyairobi Central Police hau anga niho maundu mekikeire tondu ati agikinyio Central okire mundu muhure muno mundu tahotaga guthie mundu wacayaga mundu waiyuire thakame ati nginya handu andu aria marugameire borithi ya Central ni moigite aca mundu uyu ca ndabatie gukorwo agikio thero uyu mabatie gukorwo agitwo thibitari uwi borithi matiritha no ni hakinyire ucio akiona ca uyu ti mundu wa kurehwo thero uyu ni mundu wa gutwarwo thibitari na gukoneka hihi aria matindikaga ndeto eno yothe ya mwana kio kugerwo ngero ni andu mena hinya muno tondu ona uyu igite ca mundu uyu ndabati gukorwo akirehwo thero mwanake ucio no waikirio thero hau ni hwacokire gukorwo akuite ndeto na igacoka kuoneka riu maundu wa maheni matiringanaga gutire iheni ritagwo perfect gutire maheni hari ukaundu kagaga kuringana ni ukaraigwa ndumiriri imwe roiga horithirie ruthingo ndumiriri ingi igacoka kwa general ni ya inspector general of borithi igacoka kuga ati akorirwe unconscious ukarigwo which itiraringana giki ni kiundu giakiha muno ati mwanake no arutwo moko-ini maithe acoke gutuika ni akua moko-ini ma borithi o hari orageirwo kana orageirwo Central kana orageirwo barabara-ini hihi akirehwo it is unacceptable na ndina kieha muno tondu hindi iria mobunge arathirwo na ndiuga mobunge kurathwo ni wega action ni kiundu kiuru muno no hindi iria mobunge arathirwo na akiuragwo hindi iyo ni tuonire nginya ateti nginya kuria mwena wa Nyanza makiambururuka na makaria na urume muno aingi muthenya wa muthi mararia ndumiriri oro uguo na marakara maria mariho maria monekaga hindi ya gikuo kia wera marakara macio matiriho ndiuĩ kana ni tondu uyu ni mwana wa muhuri wa Kwale baba ni atwirire tuirie hurite Kwale miaka 20 athomithie mwana wake university ndiuĩ kana ni tondu uyu no kindu oro uguo ni mundu wa mwana wa Kwale ndagikinyite level ya kureherwo marakara ta maria mareheirwo mubunge kiundu gia kieha no ona ngoria tu to ni kurakioneka uyu ni kumiririo mara muronire tu o munini na muthuri uyu mwana uyu wake wa mumwe uguo tu no uguo muronire kwagirire mutingironire njira ingi tu no muno ngirikie ona ngithaithane riu hane haria mundu akinyaga githaithana woi otoria Ngai aturaga muoyo riu tigai ringi ciana ni ciuragirwo muno ikuici ni cingihire muno please riu tigai kai gukiuragwo igana tigai riu anyway ndeto yake tukirikia na ndeto eno ringi no ni ndeto yake ya muno no ya Ojwang kuria ateti thaa ici uguo mareyarithia muno na makanirira ira ni ndiraonire maigana ona na ndiramenya ni urabutu ni uhinga mararia miario eno tondu politically it is the right thing to say maroiga uguo tondu ni mareciria ni expected gukorwo makiaria uguo nigetha ona monanie mena mathuguta no wathikiriria andu aya wega ukona hau tiho mari ni siasa marenda gugithaka na ndeto ici ciothe aya amwe nio moikaine ona hindi iria borithi makoretwo magika maundu moru muno
hede ya borithi makoretwo makihuthira hinya utabatie hinya mukiruku ona hede ya kwena maandamano maundu maria mekekire aya amwe ni moekaine ni gutetera matetagira maundu maya no riu ni undu wa kiundu giki giothe ni marageria kuiga handu riu ati maoneke ati riu ni marakia ihi ni menyonyo tu no mundu aramenya ni menyonyo niki tondu o kanua kau karoiga ati ihi maundu macio ni moru muno maundu macio no nginya mathuthurio maundu macio wihi tutigwitikira kanua kau no ko maracoka makoiga atiriri ati he mundu na ni njune gacegureragwo toni araritie tweno he mundu uraria maundu maya na ni twi ni ukabina aratindika kuga mwanake ni uragitwo ri na ndabatie kuragwo ri hau ukabira wokira kana hihi tondu mwanake no wa Homa Bay ni ndibatie kuigwa ruo rwake tondu wa guku ati riu ni no njuge ihi ucio no wa Homa Bay riu ni getha ati waria ni uratindika ukabira angi makoiga he andu marenda kweheithia siasa no horo uyu siasa cihana mwanake ni arakuire ona matire ma understand mwanake yo tigo koma komete ti kwihithehithite he's dead macoke meciria ati he siasa irathakwo siasa iragithakirwo haha na mwanake ni akuite waroro kona andu ayo na kwiyarithia na etwotigana na ndeto iyo ona muthee araikaira njongo akauga just a single person agacomwa-ini koiga ati just a single ati no mundu umwe tu anyway tukije ndeto icio hau Trans Nzoia ndiraigua he kimundu nakio ndiramenya ka thini guikara ati thini ni thukire nego thuku guku ati kirokirie rucine tene kirathi kuyuhiria na ng'ombe yene kwa jona ti yake okay ona ti yake ni batie ti yake ni batie ni ati gokira rucine tene gigakirania kwa neighbor nigetha neighbor agikira gukama ni bagi wena bagi hanyo etari jaga te neighbor agikira gukama gikoni kirikirie maundu kira jamu tingoe kirathi na tumairia mwene ati araiguire ng'ombe iyo ucio ti mwanirio anyway